ke da ke dai da ke dai oya oguo niguo gutarie ngwiraga bata no gucokera ni tuhe mwathani kiria endaga tu o gucokerio ngatho na kurono wega ni tondu wa muthenya ungi mweru na nigetha na ithuĩ tũkĩũtinda tũkĩmenyaga nĩ tũigĩte mbere ya nyene na nĩ atĩ maũndũ maitũ no mekwagĩrĩra na nĩ atĩ mawĩra maitũ no magũtherema. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na wa gwĩka wendo kamakene ndũkenyarare tiwe wa mbere nĩ twatũrĩte hau orona ithuĩ na tũkenyarara mũno na tũkehũthia mũno tũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ twaciarirwo tũrĩa tũkĩraga na tũgakoma yani ũgokĩra ũgekorwo hau ũgatinda hau ũgekora hwainĩ nĩ ũkinyire ũkarigwo ũkũrora nako no nĩ atĩ mwathani gũtirĩ njĩra atoe na no agũcerere na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Dithemba yaku yagĩrĩre mayao ũkĩre nginya arĩa magĩrĩirwo nĩ mahinda Januari. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kũmũro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Murang'a na gĩtĩo ĩtĩkĩra gũkorwo kĩaranĩria hamwe na niĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwenda na manoti gũgĩtua cira na tukoiga kĩrengoro gĩtirĩ kĩahotana ũguo ndikwenda ũhorere ũguo uge ũrĩa makoiga ngũragia nĩ makoiga kaĩ we waciarirwo uguo iguage tu kĩro kaĩ ũtangĩaria ũiguo kaĩ we ũtarĩ na thauti kwani wewe ni nani kila wakati vile mtasema ni sawa mimi sina shida kwani gũtirĩ kĩndũ kĩũritha mũndũ tiraga kĩa mimi sina shida vile tu mtasema kwani wewe ni nani tondũ we ndũrĩ na kĩrĩa what is wrong with you Kadri na capacity ya gutua matua na uiguo ndunjaririe na unjire uria ukwenda na tukorania by the way uria maundu marathie taru nie ndamaka ndona gatheti ya haria ngucia ndi gatheti ya I think the Standard gatheti ya the Standard ile wigo horo igi uria andu mbeca iria arutwo nigetha andu mwagie na kura na he tikura kibande andu na ukono the Standard iruto ni akiugire mehake hingurwo na akiuga othe maheo kura maheo miti na maheo ifande waheo kibande ni ati ungi gwikaithio tuike kura uthurane augire mihaka yothe nĩ hingũrwo na ndĩronire mũndũ mũnanu na hau akiuga atĩ mũndũ okay wae tareka igwĩre bũrũri ũyũ mũmenye ndũkanetahĩrwo mũkiugaga atĩ ũrĩa mũkoiga rĩu milioni ng'ima mararuta milioni kũheo ibandĩ na iheanĩtwo ibandĩ ĩno na rũgongo rwa bũrũri North Eastern mahetwo ibandĩ mita ĩmwe nĩyo ĩrarutwo ũyũ bũrũri wĩtwo niĩ ndiũĩ nĩ atĩa rĩu ibandĩ nĩ kwendio irendio o ũguo bogotharĩ makihingũrirwo mihaka inyo tire iha mũgĩthumbũra atĩ anga tũrenda president tũrenda gĩtĩrĩ kĩa deputy president kũrĩa andũ matendaga indo icio marenda tu mbambe moke maingĩrie magũrũ gũkũ na no wega wĩũrie atĩrĩrĩ kana andũ acio nĩ manyitĩrĩire thirikari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ kĩrĩa gĩgũtũma makorwo makĩhingũrirwo mĩhaka ũguo rĩ na mũnene akoiga gũtirĩ na thĩna kwaca gũtiagĩrĩire vetting ndiagĩrĩire rĩu thaa ici kila mũndũ bata nĩ mbeca mita ng'ima wina kibande no atuĩka Mũkenya na passport ugateithĩrĩrio kuo na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩire ndeto icio nĩ tondũ ci haha ngathĩti-inĩ ya The Standard na ũrĩa ibande irendio we ũgawĩtagwo atĩa njĩtagwo ng'a ũkandĩkĩrwo ng'a kanegerwo kibande we Mũkenya kuma ũmũthĩ milioni ĩkũ ĩno tindaha mũgĩkuruta haha ũrĩa gũtarĩ na mbeca ũrĩa economy njũru kũrĩa andũ mena mbia nĩ tondũ iragererio na ha rũgongo rwa bũrũri igoka ũguo ikaingĩra haha ikareho gũkũ Nairobi kauga ndĩrona networking ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩhũrĩte gũkũ Nairobi gũkũ Isiri Macibũ nĩ amwe ya arĩa maingĩrĩte maũndũ-inĩ macio makendia ibandĩ rĩu tũrĩrehe itũ ici ikũihũra gũkũ ndigũtinda ngĩmũhenia ndũrĩ hĩndĩ tũkĩagĩra mĩheu twagĩa mĩheu kĩ na maũndũ nĩmathũkangire rĩgũtenguo kaĩ rĩhithĩkaga rĩngĩ ona ũngĩtinda ũhete mũcibi tarĩ mwana ũkũraga rĩtingĩhithĩka ono ngĩhohere kũ rĩtingĩhithĩka no rĩrĩoneka rĩu thaa ici ũrĩa maũndũ makinyĩte tirĩrĩa kweragwo gwĩ thayũ tatiga nyambe ndĩmũtambũre ibandĩ irendio milioni ĩmwe rĩu mwĩyũria atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ rũhana atĩa ithuĩ tũrĩ haha tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ anga 2027 kĩ o maroria ũrĩa mekuona ibandĩ mambe matuĩke ya Kenya maihũre gũkũ oro ũguo bogotharĩ ndiyo no anjĩrie kũnyera kuga bogotharĩ ndiyo ũguo nĩ kuga atĩ nyana mũrĩu nĩ agũtwĩra tondũ nĩ akinyĩte ndĩmũrakaru mbatheria atĩ karĩ gani tũĩ tũra tũkiraga nginya rĩ mũtinda mũkiuga atĩ anga ũrĩa makoiga maroiga magatwĩra atĩ nĩ ibandĩ marendia milioni ĩmwe
nginya no me ito iria ciana haruko taru Kibaki niwe wahingurira githi gutuma biraro cito kuria mwena wa Somalia tondu ule mundu mathukite riu ndaiguira mundu uga rure ruothe rwa Somalia ni rwa Kenya mundu wothe etuge ni Kenya nayo ndegitwo Kenya ndogo okay thie na uru kama tuthie kiria Dedan Mukungi, good morning Mukungi Kinangobu kwa waru twe hamwe maina. Thank you muno makiria na waru ne jono murami toro wega. Na waru ne ithu tumutoire guku Nyairobi wona tondu na ithu gutige turi agitari na waru. Kwa sababu ndari na waru. Thank you muno makiria Philip kama wazi murajira good morning. Ukajira wikore one can stage ya nduthi ukaiga twe hamwe sana. Mundu wetwo MC Peter Waga shosho. Urajira good morning to you brother John Wakiriaine urajira imitambo-ini muno makiria mundu gwetwo Douglas Muiruri wa Rwathe urajira morning Rwathe Kandara tuko tunda na mundu ndakona no ni gucoketio ringi kama wazi na by the way ndogadi murakaru no ni twira ni uhoro wa ma tondu ithu twi ha turatia tukione ko defend defend kiria ndio kana kura tura defend na tuguragwo raithi tuguragwo raithi ta nguku tondu nguku iguragwo mbembe igaitirwo mbembe hau kanyitwo ikauma thufu ikauma nyama niyo turiaga hwaini mbembe na no ithie ke mathira kuritie tinde kiheo mbembe ici ha riu ithu turaheo mbembe riu ni kuingira maraingira ta riu maihurire Nairobi yothe maihurite Nairobi yothe riu ne gokora mugitimira koria kiharu ikure gitu gaturi tucokete no ni ndiracoka ndigucoka Tigotheke maruti wega. Ndeka itwiranagia uhoro wa ma. Mundu wainite karwimbo gaka kagugatiriri. Ati reke itwirutage kwira uhoro wa ma. Okorwo ti kwega tukoiga ti kwega. Okorwo ni kwega tukoiga ni kwega. Thaa ici ti kwega. Riu thaa ici watinda urekererio ni rent ya 10,000 na 6. Thaa ici mundu uraruta milioni. Kuri andu maratonga haha kuheana ibandi. Ugadra maka. No kuri hindi wa kinyae riu Kibaki arohuruka uhoro ndaituma na Somalia agatuma nako makiri guku riu na thina ni riumagarire ri atiri tondu maroka makeo ibandi na makanengererwo magacoka makaneo passport ri riu matua kumagara riu mugukora inyue mwendaga kumagara guthi kuonjorithia na kuna ni kwahingwo niki ni tondu gutiramenyekana no mu Kenya halisi agwa mundu ndo gitoikire ugire Kati otiraga kianira muno. Araiguire bata ni bio na twoga twaiterwo mbeca no tukugurwo ri. Araiguire bata ni bia citwo. Na tiuroria ukuri aki. Thaa ici mutinda hana kiria na gawantamu na ndu ucio ciothe. Na mbunge itu na inyuĩ mwĩkũu kwa wantamu mutira ni murafuatiria maundu macio. Ni mamutire na uingĩ nĩ njũĩ nĩ ciagũra nĩ kwagũranirwo ĩ no rĩu inyuĩ nĩ atĩa mũreka. Tondu tarakinya 2027 my friends gatagati ka mwaka uyu ici twathike 2026 ofuthu uria ukorwo wikitwo bururi uyu ri no Ngai ateithirie Team Arahoka good morning one John Dirago na aranjira twi hamwe muno makiri ndenda kwamba guthie kwi kijana wa mwalimu ni tondu ndikwenda kwaria muno ni tondu maundu meho magathitini reke twarie na njira iria nyandike mutikone tari ni ndireigirira ina mutikone tari guthukiria ndirathukiria thirikari ritwa no ni atiri mbeca ciekuo okorwo ni renda kibande ni milioni 1 ni ugukiona niguo kurathie thaa ici okay weekend yo ni ndiraumagarire muno makiria na maundu makwa marakire chonjo no marari sawa ndathiite gucemania na Itanga cia kuria account ya Itanga Murang'a ni ndirathirurukangire na ndirona andu matwendete muno ngatho cia mwanya ni gukorwo ngimutambura kahinda gatari coho ndari kuria Wambui wa Mwangi atumire ndugave stage ile ya kirabu for the first time ndari kuria ikirabu kireta gwatia for the first time ndi ndarugira ya mbere Wambui wa Mwangi ni tondu era rwimbo ruchaga tiga jone kirabu kireta gwatia ikuria keno kinene muno by the way kiretwo atiriri Smorovilla Drifters ndari kuria Smorovilla Drifters keno na Richini arangurire nyama Richini pia wa ndende nyoro ajira today you are in my territory umuthi ukuria no nywe nyamwe kindu kiria kiruru nyuaga muno ni stone
Amari no ndimo haririe na story. Iyo ndio yuaga ndurumbe na mbere reke. Saba thimo rori ngi. Tunotherera na nigetha njoke muno rungi wa studio maundu ni maingi matari maringithie. Ndukavacie mitambo no njire gutukira Facebook Kameme TV Kenya. Kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Na tugaga kwaraniria na kwenda na ma noti gugitua cira. Turatherera ni nguka. Tugathikwe. Okay, gatho cia mwanya thagio muno makiria ndagicokereria ro rigio toguo ndakorwo ngikwirira ni atikiriko ni thiri ndakwira tukorwo tugicoka na kijana wa mwalimu thini wa studio citu na nigetha tukorwo tugikemoreka ni mariko mamekirwo rito thini wa gatheti-ini citu ni ndona kairi tugakuria gaturi kuria kia Mwangi karajera is fresh Tuesday. Good morning Maina Kihumo no kajera gukia Mwangi kia muri gaturi twi hamwe muno umuthi ngwarahurire bare yanyu yothe ya maceria wa Wogavi na roiga atina Kihumo nimekuita sikukuu mapema. Aha, basi hapo nimeitiwa sikukuu nigoka. Ino nginya ngari eo alasima nitakura kwani nini? Ndambia gwitiro inyu mutera gwitanira thiguku haha yotie na thiguku ikayo ni ndetirwo thiguku. Karis thangi muno makiria na mundu gwitwo kwina Karis papa na Karis wa number 10 kuria Kosovo gitawaini. Karis papa kuria Karati na Ngandu. No kajira ngora huria macambiki mothe ma Kameme TV Karis wa number 10 na muramuhujia ego kwa kuma kuria na irutia. Thank you muno makiria. Kijana mwalimu karibu sana. Sana. Yeah, umekuwa namna gani wiki yako imekuwaje? Imekuwa sawa. Aha. Iya, twarie Githweri. Twarie Githweri. Na Simon atororagira kana turaria Githweri kiega. Ndio twahota kwirana turaria Githweri kiega tukore kiragwa sanifu. Sanifu. Kiria kio. Kiria tunasanifisha. Ni ndikirio wega. Okay. Na tobe tugeithie mutwiroreri. Haria hothe aratwirorera ndona kuri andu me mtandao-ini kuri andu me Facebook live kuri andu me X live kuri andu me YouTube live na kuri mundu wi TV-ini yake othe mageithike na aria me guku
na diaspora, na tukiaria uhoro wa diaspora ni tu include Ongata Rongai. Kundu inukaga ugicemanagia na hitiri no magaukorwo ni diaspora. Ni kuraihu. Kuguo nao mamukire ngeithi citu na mamukire cia kama wa Texas kinyozi haria 87 mari o hau na Wairimu ndio mathondekeirwo bara muno hau muno. By the way muthuri ucio urathondeka bara ri ni ahingite ndapasi nyingi muno ahingire cio tha na Zambezi ni hindi irahingũrio ni hindi irahingũrio Zambezi na ararikirie no menye riu o kiambata rugongo ona iria haria Kabebe na Kamandura ni hinge na Cungamari ya Gikuyu ni iri arigwe hingitwo ni hingitwo hindi nene ya Gikuyu ni ari na cira ni cira kuri andu mathire igoti na makiuga ni mararemwo ni ku access business ciao ndikiuĩ kana niho hakirehete ndiri tondu yagĩrĩirwo kwerĩkĩte hau ni yagĩrĩirwo kwerĩkĩte no at least regeni ni kĩrĩ hingũre na kino ni hingũre although kino ti hake kino ni rough road no rĩu ikũrũka ũguo kũu kũngĩgwĩre kũhinge nĩgetha gũgĩakwo ukiamukire icio na amukire cia Buthia wa taxi haria Zambezi na cia Wanyoike waku ndakĩrĩ o kũrĩa na Rongai iria ya Wanyoike waku ng'ũrĩ tino diaspora no nĩ ya Naikuru nĩ kũrĩa mbarĩ ya Moi matũrĩte mathanĩte akĩrĩ kumu rĩu icio ciakĩigana ngeithi icio nĩ njega ndageithĩka mũno na nĩ ndona atĩrĩrĩ kigerio no andika ciana twagwetire mageka kigerio kiraima in 2 days time thikũ igĩrĩ tu ũmũthĩ nĩ Jumaine koguo nĩ Thursday ũgikinya Thursday Friday Friday nĩ thikũ twina resort no manire thigũkũ nĩ makanĩrĩra Thursday tukamenye rĩonete tukamenye rĩonete yo na he andũ ndona kũrĩa Mombasa rĩ magiĩtwo nĩ tũgogo nginya thirikari nĩ yũragĩte tũgogo 94,000 na andũ a Kilifi twambĩrĩria harĩa Mtwapa tũhetaga Kawangware nĩ ũrathiĩ Kawangware nĩ ũthiĩte rĩu harĩa Mtwapa rĩ ithuĩ andũ a kuma gũkũ Kiambu County na Nairobi tũhetaga Kawangware kuma harĩa Kawangware rĩu nĩho Mtwapa kwambata ũguo Kilifi nginya Malindi kwĩna tũgogo tũingĩ na nĩ tũgiaga andũ kwanza ũhingũrĩte handũ mũkawa tũmaria-inĩ kana nĩkũ tũgogo nĩ ndiũĩ tumaga India tũgogo tũrakũgia tũtigicokerio prime minister tũcokerio Modi kana atũrĩ etagwo Narendra Modi na Narendra nĩ acokerio kana atũrĩ kana tũgĩtware andũ a China kuu nĩ marĩa tu gũtirĩ kĩndũ matarĩa tũtigĩtwo export twambĩrĩria kĩrĩa tũgogo export by the way ngathĩti ĩrauga tũgiĩte andũ kũrĩa rĩu o mũndũ ena formula ũrĩa tũgũtegwo mũndũ iria nĩ aheanaga mbeca mũndũ atega therũ kũrĩa kwanyu hĩndĩ yarĩ kuo no njuga henwa mũndũ ategire therũ akiuga atĩ anganyitwo nĩ KWS by the way nĩ kũrĩ watho wa rĩrĩ ta rĩu nona ũngĩthiĩ ũcemanie na thia ũnyite wĩragwo nĩ poaching nĩ ũgũcira na nĩ nyama rĩu wewe ũramĩrora ĩ nyama ũrona kabũri kabũri no ũmenye nĩ ũgũcira na maũndũ nĩ macenjirie no menye tene kwarĩ na thia nyingĩ ciakĩragĩra nginya mĩciĩ-inĩ tondũ niĩ ndikana ngĩkũraga thia kahĩtagwo na kagereire gwitũ mũgũnda we ndwahĩtaga mũtiarĩ na kagui niĩ ndiarĩ mũhĩti ũguo nona kĩrĩa ũcemi ũyũ wa kagui kaihĩta ũgĩgoka twaũrutire hau harĩa tweraga Gachagua atĩrĩrĩ harĩa atanatuĩka matanaingĩra gĩthurano-inĩ twamwĩraga atĩrĩrĩ ĩhĩ mũthuri mũndũ agĩthiĩ kũhĩta rĩ kana tuge kĩhĩ gĩgĩthiĩ kũhĩta kĩrĩa kĩna kagui no kĩrĩrĩa kĩndũ tondũ wona thia yanyitwo kana kabũgũ kanyitwo rĩ ngui iria inyitire ene nĩo marĩgayana ũguo gũkĩrĩ hũtĩro mwena ũrĩa na gĩciri mwena ũyũ ona nĩ ũrĩrĩa na tũkĩraga Gachagua atĩrĩrĩ waingĩra mbathi ene nĩwona ũngĩheo lift nĩ ngari mũndũ akorwo nĩ ekũgera Ribarori haha Kĩjambi Street nĩ ararĩa cabaci haha kĩanda no nginya mũrĩgera
Arabora ina bia ni kwira. Tondu we ni lift wikire ate. Waheirwo. Ikoro bana ngari yaku. Ungemwire tucemanie mbere. Na hau niho Gachagua tatuthikiriirie. Riu thaa ici niguo arageria guthondeka DVC. Ni atungania ngubio. Riu tatiga ndona muthuri menake haha ndona niwe front page ya People Day. Ndona Kalonzo. Uyu Kalonzo wa Musyoka. Tatiga tuthii gatheti-ini ya People Day tobire karatathi kana baemo. Na irario horo ati Kalonzo Musyoka's bold strategy for 2027. Ungihiuka na ni karatathi kana bainya niho ukuona ndeto ni tabroketio na njira ndaya yege mainie na muthuri uyu ukwitwo Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka niwe koretwo ari koigi thiini wa gicigo gia Ikamba-ini ni kumwe gwa kuria koretwo igwitwo na kayukio na njira nene muno makiria. Ni akuriwa agikianirira na arakiuga ati hatiri rutanganja ndiracoka na thutha na ni ati niwe gukorwo akirirukia kana ni gukorwo akirirukia vendera ya utongoria wa bururi uyu. Na turakirwo 4 years ni akoretwo akiaccused na gukorwo of waiting too long for the right moment, but this time he spoke with fire. Na turakirwo ati his voice was sharp na his posture energetic, his words dripping with confidence. Na reke ngwire hindi twirika ku analyze haha uhoro wa Kalonzo. Na ngikwira atiriri thaa ici thengia Ruto gutiri mundu kingpin wa community wina kura certain ta Kalonzo. Tondu Kalonzo ni aramenya kuria Makueni, kuria Kitui, kuria Machakos na kuria Mombasa ena following na ni akinyetie kura base yake ni ikinyete 3.3 million iria Gachagua atakinyetie. Tondu ni urakionire gweko ithurano ri kana ni kwari na abracadabra ni ta thiomi cia kuga atiriri kwari na machinations kana he maundu matathire uria magirire ni guti angikorwo Gachagua ni arahota githurano mbere north ni Rio mundu na machira ni uramuonire bunge thimu-ini ndikari TikTok no gutheka aratheka ndaetekia ona chat na andu meraga emergency amini ni ko bunge nginya he handu ndiroririe atiri andu abere no thi uyu niwe eguo baraugire niwe mwathura athia akamurugamire if he is so excited ena legislative agenda ena agenda taruni ndona ni kuria ku kiria public participation ya tax proposals iria cigugiuka ni akahota. Okay, wajasari ni oragia ni ukahota kana riu ri kariba andu aria turathura ri na haha niho ngwirire Gachagua ni twamwirite urore muno tondu wathii hita utari na kaguiga gukirio giciri na aria angi makiria hutiro na aria angi makiria muromo wa ihu weri ni ugekora nduri na kindu kuria mahungu mutwe ndu ukiria o muthenya ungi kuria mahungu na mutwe. Kalonzo niwe wina support ya region mena Ruto tondu mundu ungi urari na support ya region githe ndarakirira ira na ni apasire ni atutigire. Riu koguo thaa ici ri Kalonzo no aikare opposition na uge atiriri ni already ndina kura guaranteed 3.3 million. Koguo angiongererwo cigana ona kuma gicigo kia Mount Kenya acoke ongererwo kuma Western na kuria kungi no ririkane handu erirwo atiriri kuria kwa Raila ri makimwira atiriri ni sacrifice ite 2013 agi sacrifice 2017 agi sacrifice maita mau meriri aria agatuika deputy president 2022 ona to sacrifice ginya ndahetwo giti kia deputy no weto kwa sata no akoryo mukigu muno na agitikira akiwa no mundu mukigu ta cenjaria riu hindi no arathiete kumunira irari arero atiriri wewe brother tondu maita matatu before ni sacrifice ite no ukeheria ambition yaku nigetha Raila witu akete arugame uguo ri ithuĩ no twike ate no tugo support na no turihe thiri uria ni uririkana Gikuyu makirana Gikuyu 2022
meranire marĩhe thirĩ. Amwe tũkĩrĩha thirĩ wa Raila wa Kibaki tosha, na arĩa angĩ rĩ makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩgũkĩrĩria ngarĩ ũcoke ũmũkomerie, na no ũrie kĩroga wa thuku makĩrĩhĩra Ruto. Rĩu rĩ nĩ tũgĩcabĩte harĩa tũgĩcabĩte, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ rĩu Mũgĩkũyũ kĩngĩ kĩrenda tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ, na nĩho marakinyire marauga one term, atĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩu nĩ twarĩha thirĩ. Korwo Raila nĩ athurirwo already gĩtĩ kĩngĩ o Gĩkũyũ-inĩ, gĩkĩ kĩngĩ makauga atĩrĩrĩ one term, koguo tũtiragũthura rĩngĩ nĩ twarĩha thirĩ. No tondũ nĩ ũrĩa kũrĩa Kĩrĩnyaga maugaga kũnyagia, kwanyu mugaga atĩa? Kũnyagia nĩ ta kĩndũ ta kĩu, nĩ ta kuga rĩrĩ nĩ ũtũgiĩte, nĩ ũtũhurunjĩte, ũkahurunjĩra Gĩkũyũ economy na all that. Rĩu makauga aca one term, although tũtinona one term ndinoneka nĩ mabatara gũcokanĩrĩria. Ũguo he handũ na nĩho ndĩmeraga atĩrĩrĩ, we Gachagua we no ũcio ũngĩ andũ arĩa othe marabanga gĩthurano mũtigecirie Ruto ndarabanga, nĩarabanga hĩndĩ ĩno mũrabanga, hĩndĩ ĩno mwĩna strategy ta ĩno ya Kalonzo ya 2027 atĩ nĩ egũthiĩ kũrĩa gwake Machakos, athiĩ Kitui, athiĩ Makueni na athiĩ Mombatha, a consolidate acoke kũrĩa Western na Nyanza, amere atĩrĩrĩ nĩ sacrifice maita maigana matatũ. No na inyuĩ rĩu rĩ cokia iguoko na ũkũguruga eno nyiti mbaru tondũ acoke oke gũkũ Mount Kenya auge atĩrĩrĩ nĩ mũririkanaga gĩthurano gĩa 07 hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara mũthuri wanyu nĩwe warũgamĩte gĩtĩ athurwo rĩ niĩ nĩ ndokire kũ reinforce kamũira Raila okĩte kũ negotiate rĩ niĩ ndarĩ vice president. Nĩ ũririkanaga nginya marĩ na protocol battles, no wagĩrĩire nĩ kũrecognize mbere ya ũrĩa ũngĩ. Ena kandi nyingĩ mũno cia kũhũthĩra na CV rĩ arĩ onayo ndaiha ndaihu. No hĩndĩ no mũracora rĩ mũririkanaga ona Ruto no areka no aracora. Actually Kalonzo ndona nginya nĩ support ni mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ nĩ onanĩtie ũnyiti gũkora kinyita mbaru Kalonzo Musyoka, na nĩ arerwo na base nyingĩ ũtoguo akorwo kiuga tondũ tũrerwo o tiga ikamba-inĩ rĩ ena goodwill mwena wa Gĩcũa-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, Kilifi na Taita Taveta arĩo na mĩri. Koguo no mũndũ ũngĩendeka we angĩendio wega waipa kũrĩa coast nĩ igwĩkaga. Woka rĩu the three counties cia Ukambani, Makueni, ũthiĩ Machakos na ũthiĩ Kitui nĩ igwĩkaga. No ririkane kwĩna aikia kura ake mũno aingĩ Nairobi. Koguo na Nairobi county rĩ angĩnyitithania kura ciake cia Eastern acoke anyitithanie na cia Western na kĩrĩa na Nyanza ona gũkũ governor no one. Okay, coka wathiĩ rĩu kũrĩa Western na Nyanza nĩ marauga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ ana support mũndũ witũ, koguo no araidi wave ya Raila na koguo Kalonzo nĩwe wĩna chance ĩrĩa nene. Na no igua rĩu Gachagua nake nĩ arauga atĩrĩrĩ no tũikare thĩ twĩke atĩa twarie, tondũ Gachagua nderũgama ĩtangĩkorwo cira wake nĩ ũgũtuo gũtanakinya gĩthurano, tondũ wĩ impeached ndũngĩrũgama in public office ona ndũngĩandĩkwo wĩra in public office tondũ wĩ impeached ũhanaga ta criminal. Ũguo rĩ Gachagua angiuga nake nĩ kũmũsupport no na nakĩo kĩrĩma na kĩrĩma gĩtikoragwo na thĩna na Kalonzo maugaga nĩ mũthoniwa. Gachagua ahũthĩrire kiugo nĩ mũndũ na mũthoniwa. Very good. Gachagua ahũthĩrire kiugo cousins, hi cousins na gĩkĩrĩa mũno. No rĩu rĩ arĩa ona ti cousins nĩ athoniwa na mũthoniwa rĩ mwĩ closer gũkĩra cousin yakuana no korwo mũtigerega kuonana no mũthoniguo rĩ no nginya ũmũng'etie kwĩragwo mũciĩ wa ndũgũ ndũhĩtũkagwo. Rĩu nake Kalonzo ndangĩhĩtũka Gĩkũyũ
nä må no mũhaka ingĩre ona tå gä thiä å ndå ire-inä rä nä iguaga må irä tu anga waumire nga kä twä na connection kau hena ga connection na må ikamba no rä u no nginya mebange tondå nake må ndå å gwä two William Ruto president kå ratuä ka atä rä rä gå tirä kä ndå kä nene arenda nä aramenya Kalonzo nä akoretwo arä na å nyiti mbaru må nene må no mwena wa ikamba-inä na atä he doesn't need to win the region outright. He already needs to reduce Kalonzo overwhelming margins. I don't even 10%. No na analyst waku uguo ara analyze kire politics. Muririkanaga mu opposition ni atiriri. Ruto angekorwo na base yake by the way ona guku central kuri andu masapota Ruto muno. Ona tutakumagweta maritwa. Na maugaga atiriri Ruto ni araruta wira. Taru hindi iri arokire kuraunchi bara kira ya guthi na ikuru mau summit ri A104 ri ni rako ugithie everywhere ni twagweta to underpass turia tuhinge na dueling iyo yakiria na dueling ri ya kuma Rironi haria Kamandura guthi mau summit na arameka tondu iyo igukata cross counties nyingi muno ni ambiririe okay he ndironire maragita ndiracoka ndiramaga andu aria me mwena wa Naikuru no magitwire kana ni ambiriirie no ugeithirie Naikuru kana Naivasha Naikuru tira kosa ako gutuko tira ndu ingire ni Naivasha no matwire kana already engineer cio akubwa seeds aciothe no matwire kana bara yo ni no matwire makinyanetie nayo magutwira no uririkane na twanaria haha ati miaka ino iri riu itigarite ya Ruto presidency nigetha aciki second term ekwambiriria maundu ma development everywhere maingi muno at whatever cost gwakinya ni gwa thitima gwakinya ni kwa maai gwakinya ni no muhaka ari onu na nikio araronchi bara akaronchi mwena uria akaronchi gatagati akaronchi mwisho uria riu ni mebange makibanga nake badilisha no arebanga o hau karatathi-inĩ kau ri reke tukihĩtũkĩre nake mwena ũyũ ri gavana badilisha arera opponent yake methagathaga na matigeciria atĩ toro na ndona ndeto nĩ tambũrũkĩtio mũno makĩria Nyandarua governor Moses Kiari Badilisha nĩ araikia mĩguĩ nake ti mũhũthũ kũrĩ opponent ake na kamera meharĩrĩrie nĩ tondũ ni magakumuthurana ukatathi kau tuma kana bainya haria mwisho kidogo ni onde twetambũrũkĩtio makiria arakorirwo ati reminded his opponent that he is not a pushover actually arauga atiriri riria athomaga wa Njohi ri ni atongoririe mukomo na kau ni kaundu gakiritwo CV-inĩ yake ni atongoririe mukomo kile madi mandaga makiheo mwaka wa 1991 mutigecirie ni pushover mutigecirie ka mundu ro ugu ati no atongorie mugomo kuu Nyandarua no atongorie mugomo Nyandarua na akauga ndirari na haha ndirakire bara akaria uhoro wa Jabi-inĩ Kĩbirũ Jabi-inĩ Kĩbũrũ ward actually ni ari uhoro wigie nginya ni arageria gucenjia urimi tumio urimi-inĩ wa waru na kabici na ni arageria ku introduce urimi wa apple sida wa apple icio na ni arauga ku introduce urimi wa kahũa Nyandarua ndio Nyandarua gurugo kumagarite tigundu guthe uko kwina heho by the way kuone gwana gukorwa ki introduce urimi wa kahũa very soon na ni akiuga urimi wa apple ni agukorwa githina na mbira kwikira muno na by the way kihumo turani ri tondu no wega uguo tugithomete science tondu Nyandarua ni kuri heho muno ri taru ungithii kuria wa Njohi andu aria murutaga wira nao aguku me kuria kina ngobu na uguo engineer no wagweta uthii uguo nginya Rironi uthii uguo uhituke kwa Ng'othi uthii uguo ugigakinya kuria wa Njohi ri kundu gukwe heho muno niki gitumaga gutiri kwagia macani kana ni tiri okay andu aria mathomete soil science no matwire uhoro wa macani tondu Nyandarua ri ndire ndacemania na macani ataikorwo hihi handu itacerete macani gutire ona matire matuagwo atia no twambie tumatware kirathi kia Meri na Mururi Meri na Mururi Meri na Mururi ukauna na kwina heho tondu ni ngithoma geography ri twarutagwo atiriri kana ona uria nature igithiaga
kahua gatikũraga kũndũ kwĩ heho kendaga ũrugarĩ. Tarĩu kahua no watwarirwo kũrĩa gwa Kĩoni kũrĩa Ndaragwa na kũu na mwena ũrĩa wa gwa Kũng'ũ na Maboo nona namo macani tũkĩrwo makũraga kũrĩa kwĩ heho na ũngĩthiĩ Tigoni-rĩ nĩ gũkora nĩguo macani nĩ maingĩ. Hau ka Nyandarua gũtirĩ kwagĩa na ũririkane Nyandarua hĩndĩ ĩno Kĩarie Badilisha arĩ cukuru hĩndĩ ĩno arauga ũhoro wa 1991 hĩndĩ ĩno aragoma rĩ Nyandarua nĩyo yatongoragia. Ũngĩthiĩ ũcoke statistics-inĩ cia gĩthomo Nyandarua yatũrĩte county number 1 rĩrĩa kwanjĩrĩirie gwĩkwo KCPE Nyandarua nĩyo yarutaga top candidate. Rĩu gavana tondũ ena timu ya kinya kĩrĩa rĩ nĩ ũkwenda timu ya expert na andũ eka research rĩ tũtikwaria na andũ ake nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ Nyandarua kũngĩkwo okay he mũini wa inire akiuga cash crop ya Nyandarua nĩ waru na nĩ waru nĩ ikiuga waru nĩ mũingĩ nĩ ũkoraga ndanacigĩra tarĩu Dithemba mekũrĩma mekũgĩa mbia ndanacigĩra kuo na rĩu ũkĩaria ũhoro wa waru rĩ ũririkane nyanya nĩ twaranaga na waru na ũririkane karati nĩ twaranaga na waru kĩndũ kĩrĩa Nyandarua gũtarĩ nĩ bara cia kumĩria indo irĩkũ indo icio na ũririkane ona mboga na nyeni ciumaga o hau one arathime tiga nĩ mbei ĩkĩega na iria rĩ na ũkĩ nĩ ũndũ wa mĩtitũ rĩ ũkĩ wa Nyandarua tarĩu mũthuri ũnyendagĩria ũkĩ harĩa ũguo hetagwo Kasuku etagwo Kaburu ũkĩ original arutĩte mũgũnda gwake ũguo rĩ Kĩarie Badilisha ona ũkiugaga Badilisha rĩ hũthĩra ũtananjĩrĩria kahũa na macani wambe ũhũthĩre kĩrĩa gĩkuo already nĩgetha ũkĩ ũcio ũkinye thoko iria rĩu rĩkinye thoko waru icio ikinye thoko mboga icio ikinye thoko kabisa na nyeni icio ikinye thoko nĩgetha ũteithie mũrĩmi wa itũra rĩu nĩ tũmũrĩke Winnie Odinga karatathi kana bemwe harĩa Kĩanda tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Winnie Odinga is a leading voice of Kenya's political future. Karatathi kana namba 3 na ihenya tũrerwo mũirĩtu ũyũ nĩ mwarĩ wa Raila Odinga rĩu nĩ amakĩtie aingĩ thutha wa gũkorwo agĩũka na ũcamba mũingĩ mũno makĩria na gũkorwo akĩoneka gũkorwo ta nginya taratambũra mũno makĩria arĩa marenda gũkorwo mahana ta maraiyũkia ũtongoria wa kĩama kĩa ODM na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ thutha wa ithe gũkorwo agĩkĩhurũka rĩu kũratuĩka Winnie is believed to be capable of bringing in fresh ideas to the whole decade of old party. Nĩyo yetagwo dynasty dynasty baya rĩu Winnie rĩ arũmĩrĩire makinya ma baba wao na kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire aiguĩke mũno rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ maikarĩte kando marĩ tuaga atĩ ODM ĩgwĩka ũũ aca ũhoro wa kĩama no mũhaka ũcokio kũrĩa ground ũcokio macinani nĩgetha mũthikĩrĩrie ũrĩa ground ireka ta ĩroiga thaa ici ũngĩthikĩrĩria ODM marauga me broad based thirikari ĩno yagĩthondekirwo nĩ ũndũ wa mĩgomo no after 2027 rĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga ũrakora Edwin Sifuna na Babu Owino na Ngiri marauga ithuĩ tũtingĩ support thirikari beyond 2027 no ũgakora kũrĩ andũ nginya Oburu rĩu ithe mũkũrũ wa Winnie akauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũgũ support thirikari beyond 2027 nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩno yerĩ tondũ mĩgambo ĩrĩa mĩnene ĩrorania ũhoro wa kana twĩ broad based nginya rĩ nĩ tũgũthiĩ beyond 2027 kwĩ amwe maretĩkĩra makauga nĩ megũthiĩ beyond 2027 no kũrĩ angĩ marauga atĩrĩrĩ aca no mũhaka gũikara thĩ gũcirwo tondũ marora rĩ makona kwĩ ODM ĩmwe ĩrauga no support Kalonzo nĩ ũndũ wa maita marĩa matatũ ngũkwĩraga a support Raila kwĩna ODM ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ twĩ thirikari-inĩ already rĩ tũikara thirikari-inĩ na makauga atĩrĩrĩ chance ya Ruto gũcinda election rĩ ĩiga igũrũ tondũ already nĩwe ũrathana gũkĩra opposition kuoya gĩtĩ ũguo rĩ kaba tũikarĩte haha twĩ assured na ũmenye to kũrĩa kwa Jaruo ũrari ũhoro wakuo nĩ ũrari ũhoro wa nginya Baruya na ũkari ũhoro wa Coast na Northern Kenya tondũ ODM na Nairobi tondũ ODM nĩ ĩrĩ na mĩri ya mathigitha mũno kũndũ kũingĩ Winnie nĩ ya mathigitha rĩu Winnie nĩ ndakiumĩrĩtie nĩ aroya wing ya andũ arĩa nini
na nä kå roneka no kå gä no må garå manene må no makuhanä thä exactly tondå uririkane andå arä a nini tå kä aria å horo wa population rä na nä wega tå rå mä rä re Kenya National Bureau of Statistics tå kä aria å horo wa population andå arä a me above 60 years Kenya makorwo me milioni 4 matikä rä te hau na acio rä nä o aingä maratua matua thä inä wa bå rå ri megiä bå rå ri no å ririkane 70% average population kana mean population rä 17 years na acio nä megåkorwo moya kura ũgĩkinya 2027 nä mabataire tondå rä rä nä stakeholders anene må no a bå rå ri å yå tondå future ä rä a tå randitamini haha rä nä yao ta rä u no wona 1.1 million candidates arä a marekire KCSE tweteire results andå acio mangĩyandĩkithia kura rĩ nona no ma make difference na me constituencies kira mahali na story ya Don Miona ni twaprokite muno gatheti ya Daily Nation actually ya maundu maigeranio cio no tutarakinya story yo ndreka tobe tumureke rugano rwo rwa ifande ici iraheanwo ta thwiti bata ni komena million o kuria rugongo thĩinĩ wa gatheti ya The Standard karatathi kana baya mwe iretwo ni scandal ya the ID scandal na tukerwo atiriri andũ 26 nĩ makoretwo the 26 suspect the arrest of 26 suspects in a fast growing citizenship for sale racket leo ivande ne kwendire ndio kana benya na ithano ni tabuketio muno makiria na kuratuika atiriri thutha wa vetting gukorwo ekieherio mwena wa rugongo rwa bũrũri-inĩ president leo ifande ne kwendire ndio mwena wa northern Kenya and other border counties irerwo ati nirakorirwo ikihingura ithenya inene muno makiria a dangerous loophole. Okay, critics want the decree netrona adu aria marakorirwo makinyitwo the road clerks and middlemen aria makorirwo magikorirwo to dish out Kenyan nationality at a fee na kuratuika ni mita emwe ndona haha hena mundu uretwo atiriri Jawahir Mohammed Musa Eastleigh North Assistant Chief Mohammed Isaac Ngagedo oyo ni sifu ni Assistant Chief kule Eastleigh David Koril ni Registrar of Persons Head Office Maulid Yusuf Dige oyo ni mwojoria tuwa baya meke inabia Jude Kemunto ni Registrar of Persons kule Bakasi na Abdrashid Mohammed Ali a clerk at Shima Group International. Ruth Osembe Sukuru, Registrar of Persons Kamukochi. Godfrey Mukoro Mutani, clerk at Immigration Head Office. Aya ndio makoreto magekoli yuri kana makenyitanira gukorwo magikendia ivade na kuratuika highest price Somalis and other foreigners are paying to acquire Kenyan citizenship documents such as IDs, passport and birth certificates. Aya kuma hindi ria kwari na bara ya shifter no uririkane hindi history-ini tondu ona ni ndiakiriku history-ini ni kuri hindi northern Kenya counties Somali community na Borana mendaga kujoini Somali na gukigia na thina ino bara yetagwo ya shifter na no ucoke haria history-ini ukimirore kuma hindi iyo ri ni gwekirirwo restriction ya atiriri mundu nigetha uheo kibande kana birth certificate kana maundu macio identification documents cia gukorwo wi mu Kenya no muhaka guikarwo thi ni cifu guikarwo thi ni NIS guikarwo thi ni elders clan elders nigetha mauge ni makui tungitua kuria ni uhoro wa kihumo ri no tutwarithie ruri muhiriga wa kihumo tariu ni we maina do baba wanyu ni yo guka wanyu akamenyeka cucu wanyu ungitua gutwira no utwire kana ari mumiru kana ari mugikuyu ona ta ithuĩ tutigicokaga gwa Karima Njaga tugakiuga ithuĩ turi andu a Karima Njaga Karima Njaga uyu ni uyu na he kiria giatumire atuwo ki Karima Njaga iyo yari street name yake no ni akiri na ritwa riake riu ni gwekagwo vetting for 60 years andu aya maturite mekitwo ki vetting niki tondu mundu no ime Somali
na Sumarĩ nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo rĩ, na twanakorwo na cases gũkũ haha Dusit cia terrorism, twanakorwo na case kũrĩa Westgate ya terrorism, twanakorwo na kũrĩa Garissa University na kũndũ kũngĩ twerirwo nĩ Duale nĩ ekũrehe marĩtwa na ndarĩ arehe arĩ o thirikari-inĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma insecurity rĩ, gũgĩtuĩka no mũhaka mũndũ athetwo arorwo amenyeke, gukoragwo atiriri kihumo ni aramenyeka wega, kihumo giake ni kiriku kijana wa mwalimu ni aramenyeka wega kuria kwao kana ni mane aciaritwo bururi uriku uyu riu ri president yarokire areheria riu haha ni horo na andu acio riu wagweta na wamonania mbica ati o wina ngiri 100 ni ukugia na kibandi kana riu uma kuria kwa kaida for as little as 100k ngiri 100 iria nini muno a foreigner is able to acquire Kenya nationality no riu aria marakirutirwo na ihenya mararuta mita na foreign oyu ri uririkane wa mbere ndunamenya kana aimite ISIS kana gitoi kiu kana aimite Al-Qaeda kana aimite ku na kuria northern ungirora census ya 2009 yaheanite kuria northern Kenya kwari na andu 1.13 million. Thaici ya 2019 ndiraririkana wega no tugukiriba ati ni mongererekire. Thaici tutiramenya ni igana na no igwa ni manjiriria kure. Nasikia wananitisha na mambo ya one term. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15, nimekuwa naibu rais na nimekuwa rais. Watanishida aje. Leo nimesema hiyo vetting imekwisha. Hakuna kuendelea kuonea watu wengine. Hii ubaguzi imedumu miaka 60. Tulisema tutatoa. Na kwa hiyo ukono ni wao ndio ni athurwo. Hideo ni athurwo riwe na akimenya ati na by the way nikio urona opposition makiuga ati no korwo ino ni strategy wandikithia andu ni uronire ura kurathire mbere no actually the governor wa kuria mwena wa Wajir anaitwa Ahmed Abdullahi amwiri atiriri o hindi iyo usitishwe kuhusu 2027 shida ilikuwa ni ID sasa tuko nayo na kura zote 27 zako haya kuguo ri opposition makiuga atiriri andu aria no maingirio maheo ibandi nigetha ndu wina kibandi ri no ugicoka ukioe kura no korwo kana uguo opposition marona uria marona o ni strategy ya gukana hitukia githurano kiria kiro tondu andu aria wa mahingurira kanya ga kuheagwo ID ri andu acio ni megukwenda tondu kaingi muno mego andu ayo na mundu munanu uraugire andu othe a Somalia ni a Kenya koguo riu no nginya miake iro na no makirio na maheo ibande na maheo kura riu kindu kiria kihana twire andu aya a United Opposition ri ona akorwo no analysis tureka tutire advice ao no tumere u hindi no muracora mutikariganirwo ati Ruto no aracora ona akenda komete tondu we ni arenda antamu eno ethire atuike ki mauga muhura mbiri ni tu me cia githomo tutana-ini kitwaneka tone daimoni ndo arenda gata ithatu ndena kaigire how to get thino gathoti ya Daily Nation katatikana na bae mwe no tuguteterithia ici thino ikire kale ringi twina mweshimiwa Kavika wa thayo ni tugukora tukiurania ao mekora opposition kana United Opposition ati amareka gutigirira ati gutineke kama hitia Kenya revealed how to get top senior school slots na tuwakirwo grade 10 learners will know their senior school they will join before Christmas Day atwira ni thiko igere with the top candidates assured of their preferred schools aliu nimekumenya maguthie thukuru nimekumenya kuria meguthie tondu sigaitwo he uria CBC yagaire kana CBE tumite oguo competence based education uria yagaire mathomo ni kuri STEM the sciences technology engineering mathematics na ni kuri ici cia sports arts and sports na ni gukiri ino ingi ya gatagati ya social education ciagayo oguo ri kwi cukuru maihuririe ndiraririkana twirio haha tukianalyze cukuru uria iraihurio na ni kurerwo atiriri especially hindi no turari uhoro wa technology kana STEM ri cukuru iria equipped na maundu ma STEM tukiari uhoro wa mechanics
tukiaria uhoro wa architecture, tukiaria uhoro wa engineering, tukiaria uhoro wa mathabu, tukiaria uhoro wa technology, gwĩ cukuru equipped na nyingĩ ciacio ciĩ national level. Uguo nĩ kuga in the next 2 days nĩ ũkũmenya mwana waku mũirĩtu kana kamwana kũrĩa akoyo akoyo cukuru kũringana na kĩrĩa athurĩte. Tondũ arts na performing arts na sports rĩ citirĩ kũndũ kũingĩ, tondũ tutira developete mathukuru uhoro wa performing arts na uhoro wa kĩrĩa wa mathako tutihotete. Ona korwo nĩ gũkĩrĩ na sports stadium nyingĩ cirakwo na kĩ citirĩ macukuru-inĩ no anyita. Ũguo rĩ ningĩ rĩu ũririkane no ũtware mwana national school kana inter county, no kũrĩa day school no korwo nĩkuo kũngĩkĩrĩ na maũndũ maya tondũ nĩo mena access ya stadium ici. Uguo in the next 2 days nĩ tũkũmenya mwana kũrĩa athurĩte. KJCA nĩ Kenya Junior Secondary Examination and Assessment KJCA. Within 2 days nĩ gũkorwo yumĩte nĩgetha o mũndũ amenye kũrĩa agaplacewo, either nĩ national school kana nĩ county kana nĩ inter county kana nĩ kũrĩa district. Tũgũkorwo haha nao rĩ tũkũma ũmũthĩ nĩ Suluhu kwa Suluhu kũrarũgano nĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ kwĩna karũgano. Ũmũthĩ kwĩna kamũrũgano kũrĩa Tanzania. Na Suluhu nĩ arakaragio mũno nĩ ithuĩ. Kwa sababu yakwera gũkũ Kenya nĩ mara support Kenya's main solidarity. Na ngwĩre kaũndũ kĩgĩte tũkĩrĩkia. Kũrĩa Suluhu nĩ athimaga nĩ akinyagĩrĩrwo handũ akahoria mĩtambo, akahoria TV na akahoria internet. Gũkũ Kenya ndũngĩhota. UNEP ndĩkĩrĩ haha, UN ndĩkĩrĩ na UNHCR nĩ ũrona haha Westlands. Na nĩ twaheirwo na twarai ũngĩgeria kũhoria internet gũkũ nĩ ũkuona ũhoro. Na nĩkĩo mageragia nginya kũhoria X karema. Tũrĩkie gũkũ tũrĩ Tanzania tũrĩ o haraihu. Reke tũmĩrore tũrĩ haraihu na mũndũ ũrĩa ũkũhota kwaria rĩ thirikari ndĩkorage andũ na nĩ mareka ũru. Gũkararania nawe kĩhumo rĩ ti kuga nĩ tũramenya. Ningĩ ũtagĩciarirwo wĩ president no ugaga atĩ no nginya ũikarire gĩtĩ kĩu atĩ tondũ no tũrĩkie. Onake angĩrwo muhura mmoja ndũĩ kũrĩa matiguga wantam muhura mmoja. Njĩra wega na tigora wega. Itigĩragia andũ makonana rĩngĩ na mũndũ arĩ megũkumia. Tũrathimwo ithuothe. Thank you. Tubara kijana mwalimu thĩinĩ wa studio citũ thĩinĩ wa ikĩreka rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩro. Aho nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na kavinga wa thayũ mheshimiwa na nĩgetha tũranie ta United Opposition nĩte mareka gũtigĩrĩra atĩ maũndũ matigũcagaca nĩ tondũ kũmwe andũ nĩ ta mahingaga maitho bata nĩ mone itĩ na mageciria maona itĩ nĩrĩo makahota kũrũnga mahĩtia marĩa mekĩkire mbere ya tũkinyĩte hau rĩ nĩ atĩa kũbatie gũkorwo gũgĩkwo. Twambe tũthiĩ rũgambi na nĩ tũgũcoka nĩ gũkwĩra tũgũcoka gwĩka twacokereria twambe twĩkĩrie nĩ ngũka. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra
magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira Skiza Tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakuhũrĩra thimũ *811 *487. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Woza mokalaizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjipo James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada